Ni mathaa turatara mbere ya nyoteri iturwa ngũrani na tigiti wa kiama kia UDA mamuranĩtio kũhĩtũkĩra ithurano cia wamurani gutabanio muthenya wa ruciu. Kaunti ya Kiambu nĩ imwe ya iria iramũrĩkwo na njĩra nene na mũno gĩturwa-inĩ kia ũgavana. Tigiti ũyũ wa UDA ũgĩtharanwo nĩ atongoria ana aria ni hamwe na seneta wa kaunti-ini Kimani wa Matangi, gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu na mũmbunge wa Thika Wainaina wa Jango. Bangĩte gũthiĩ gĩthurano, o mũndũ arabanga gĩthurano gĩake nĩgetha ũthiĩ kũrĩ mũingĩ ũkũthuthurie makũrore moige kana megũkũhe wĩra. Na koguo ithuĩ tũbangĩte gũthiĩ gĩthurano na twĩ tayari gĩtigĩtie mũthenya ũmwe, na nĩ tũgũthiĩ na andũ a Kiambu. Ndĩramenya andũ a Kiambu nĩ moĩ ũtongoria na atongoria arĩa marenda. Akiaria hĩndĩ ya mihang'o ya kũrugũria kĩoneki gĩake kĩa ũgavana, seneta wa Matangi augĩte matinahota kũiguana na nyoteri ya tigiti wa UDA na ũguo megũkorwo magĩthiĩ nginyagia ndebe-inĩ muthenya wa rũciu. Nĩ ndarĩ mũnyabara wa gavana wa mbere Kabogo, nĩ niĩ ngoretwo ndĩ mũnyabara wa gavana wa kerĩ Waititu, na nĩ niĩ mũnyabara wa gavana ũrĩa wĩkuo Nyoro. Na koguo nĩ ngĩte na mweke mwega wa gũkorwo ngĩona na ngĩmenya maũndũ marĩa ngoretwo ngĩmatindĩka ndamarehera mbeca cia andũ a Kiambu iria cikinyĩte hakuhĩ bilioni 14 oro mwaka ihinda rĩrĩ. Nĩ maũndũ mau marĩkũ mau ngoragwo ngĩmatengeria hĩndĩ ciothe meke na makaga gwĩkĩka. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire, arĩa marenda gũkarirũkia bendera ya UDA gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge makiuga marĩ na mwihoko mĩhang'o ĩno nĩ igatwarithio na mbere na njĩra ya waragania. Na report ĩtũkinyĩire ya atĩ kiama kia Jubilee na andũ a Azimio nĩ meharĩirie mũthenya ũcio gũka kũburuga siasa kana ithurano iria igakorwo ciĩkuo mũthenya ũcio wa mweri 14, na ithuĩ nĩ twĩharĩirie na ithuĩ kũgitĩra kura citũ na kũgitĩra andũ aitũ. Ũguo nĩ tũramera tũheane itĩo, ona ithuĩ hĩndĩ ya nominations ciao tũtikaingĩrĩra, na ithuĩ tũrahũthĩra register ya IEBC. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩhũga kũingĩra mũtego-inĩ wa ciama ingĩ iria irenda gũtindĩka mũndũ ũtarĩ na ũnyiti mbaru mũnene kiama-inĩ kĩa UDA nĩguo makahũthĩrwo nĩ wĩra hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Interference ya ciama ici ingĩ na nomination ya UDA ya Gatũndũ North, na kĩrĩa tũroria andũ a Gatũndũ North, democracy yugĩte mũcagũre ũrĩa mũkwĩendera, gũtikae gũthikĩrĩria andũ acio maroka kũ interfere na ũhoro wa nomination citũ, mũkeyumĩria kwa ũingĩ nĩgetha mũtũnominate, nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩna followers gũkũ gwitũ. Tũngĩenda free fair nomination. Nyoteri a gĩturwa kĩa rũgamĩrĩri atumia Kiambu nao maugĩte marĩ na mwĩhoko gũtirĩ mũndũ ũkendererwo na mũingĩ nĩ ũkarekwo cagũre mũndũ ũrĩa makenda. Nĩ twĩrĩtwo tũtuĩke andũ a kwenda thayũ na nĩguo tũkwenda na ithuĩ, so maumĩrĩra ma gĩthurano ũrĩa megũka nĩ ithuĩ nĩguo tũkũthiĩ tũkũwaka nayo, na andũ arĩa othe megũthurwo nĩo tũgũsupport. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩgakorwo gĩgĩtabania ithurano cia wamurani kaunti-inĩ 12 gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana, kaunti 19 gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta, na oho icigo-inĩ cia ũmbunge makĩria maigana 128 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rakwa nĩ Nũngari wa Kamau.